ekuirwa ciana meguthii na mbere na kuhingirwo ceceni ni aburithi ya Kimilili riri nao ariothe mahiũ mao morĩte morĩtio mekinyie thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩguo magerie gũtambũra mahiũ mao. Ndereba ũmwe ũrĩa ũrakuĩte mahiũ na rori nĩ ũrekũĩirwo nĩ mũingĩ na nĩrĩo marahũrire riboti kũrĩ maabithaa a borithi orĩo, na rĩrĩa ndereba ũcio aroririo kũrĩa arutĩte mahiũ macio ndanahota gũtaarĩria ũguo araikio ngono. Tumesikia rori imeshikwa hapo Kamkuyo na ng'ombe, so tulipofanya uchunguzi na huyo mwenye alikuwa driver wa rori ati police station Kimilili, naye akatuelekeza ati Mumias na endanger. Tukachukua maaskari hapo tukaenda Msanda police station, tukiwa na hao wote ati kwenye ile boma ambayo huyu mshukiwa wa driver wa lori alipotuelekeza. Kwa hiyo boma tukachukua ng'ombe zilikuwa 12 na kondoo ilikuwa 8. Tigari ya Mike Tiogono ni kuri ekwirwa ngi arya marahotire gwithara. No maabitha a borithi maugite megutigirira mutugo uyu wa uici wa mahiu ni wahuka kaimana. Tumepelekwa Kimilili police station. Sasa nilipofika hapo nikasipata zote tatu ambazo zilikuwa zimeipiwa. Driver alikuwa na wengine ambao waliweza kufaulu kutoroka baada ya kuona wamevamiwa na maafisa wetu. Waliweza kufaulu kutoroka na mpaka wa sasa tunazidi kuwasaka. Na bila shaka tutawapata hivi karibuni na wataletwa kwenye vitabu vya sheria. Shiko cha uishi wa mahiũ ni ciakĩrĩirie mũno thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma na icigĩrĩra ciayo, na rĩu mũingĩ ũrehoka thutha wa kwĩrwo ya gũikio ngono, mũtugo ũyũ nĩ ũgũthira kaimana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.